Bishop Wanderi kwano atia Gojina uru faruthi ano wandeire ni tuorano thio gwizia ni undu andu merirwo mehingire no ni ndiramenya no uhoyagira muno makiria hari kiugo Samueli augire atiriri ati mwena wake atarirwo ni mehi okoro ndekuhoera Israeli riu nuona nani ndingigitikira ndarirwo mehia ni mwathani ndakwira no nginya hoe neguo itiguo riu ri riu andu ni marabatara guikara makiragwo Ngai ari okuo niguo na kwirwo gutire kuratuka biu na iko ni gutuku ni guguthereruka nima tondu andu ingi mena guthangania kunene muno na we ni kihinda kiuru na kiritu muno tondu ni njui gukiri andu thaici mahutitio na njira nditu niguo tukumera atia hwaini uyu riu ri faruthi ngenda kumiriria andu ndimere kuri ona Ngai niguo na Ngai ari ogiteine na guoko gwake kuri o wira-ini na undu uria muno wi bata ihinda-ini ta riri ni ukuririkana riria twirigaine twaugite atiriri wisdom in times of crisis ugi uria mundu abatarite gukorwo naguo hingo iria kuri na kiundu ta giki gikuo ri ni uriku na no muthi no nyende kumiriria andu na njira nene muno iyo ndagika nini na ungijitikiria no thome maandiko mari thiini wa ibuku ria Luka nego Luka 4 na kamuhari ga 16 kiugo kia Ngai kiugite atiriri Jesu ri agikuruka kuria arereirwo gwitagwo Nazarethi agithii akiingira thinagogi na agitia riri ibuku ria Isaiah agikinengerwo na akihumburia haria handikitwo atiriri riu kamuhari ga 18 niko kau kandikitwo atiriri roho wa mwathani ri ari iguru riakwa ni undu ni njitiriirio maguta hunjirie athini uhoro uria mwega riu ucio ni Jesu waria ciugo icio auga gitumi giake kinene gia gukorwo kuo ri ni tondu roho wa Ngai ari iguru riake nawe ni muitiririe maguta nigetha ahunjirie athini uhoro uria mwega ugithome ya githuyugaga atiri to proclaim good news to the poor good news na kiugo ni riri ni good news kiria kingituma faruthi uigua andu aingi muno ni makuite ngoro na andu aingi makona nginya ta Ngai atari kuo ni tondu wa riri andu ni metikirire kuhingura matu mao muno kuigua kindu gitagwo bad news makiaga kuhingura matu mao ma kiroho maigua atiriri good news na rikorwo hihi faruthi umuthi mundu wothe uratuigua no etikire kuhinga matu make atige kuigua bad news etikire kuigua kiugo kia Ngai na etikire kuigua mugambo wa Ngai tondu gutiri hingo Jesu Kristo akaria bad news because kiria bad news yukaga gwika ciukaga kurehe discouragement ciukaga gutuma andu macoke thi muno na nginya marware mirimu ndirenda gukwira undu mundu wothe wanahingura matu make kuigua bad news the truth is no nginya urigua kiuga anga ni ndiraturwo niha anga ndina depression anga ni ndiraigua ndina thina wa ngoro na maundu ta macio tondu matu make ni metikirite kuigua uhoro uria utari mwega gwenda kuga nginya umuthi uguo noguo ingihota kwira muthikiriria muthikiriria wothe uratuthikiriria onokorwo ni biashara icokete thi onokorwo niki araigua ni gwenda atige kuigua riri muhuyuko uria wikuo wa bad news etikire kuigua mugambo wa mwathani gutiri hingo ukaria discouragement mugambo wa mwathani waragia kwambararia andu na kumonia atiriri there is future and a hope hari kiugo kimwe andu mendete muno kiaheirwo Jeremiah na kiugo giki nikimakagia muno tondu Jeremiah akiariria ciana cia Israeli ciakoretwo ciarutwo Babylon na Babylon niwe marutagirwo wira muru muno tondu nio mahinyagwo nginya ugakora ati mundu ucio ndangigia mwana no Ngai akiari iguru ria wamerire atiri tondu ni njui mubango uria ndinaguo iguru rianyu ni mubango uri na kirigiriro
na gutuma mugie na future wina rucio rwega rwanyu riu no gwenda kuga atiriri kwina rucio rwitu rwega baruthi na nie nguga otoguo Jesu ajitiririe maguta gutiri hingo ngera Kenya uhoro wa discouragement gutiri hingo ngari uhoro wa discouragement nego gutura njaragia uhoro uyu wa kuga atiriri rucio rwitu ni rukwagirira ona kungioneka kwi nduma githe kiugo kia Ngai gitiratura atiriri atikiriro ri na maithori ri na gucakaya ri niguo tukumwe no rucini rwakinya ri kuri na gikeno nego kiugo kiu kiugite atiriri ati nejitiririo roho wa mwathani ari iguru riakwa ni undu nigetha ni ajitiririe maguta hunjirie aria athini uhoro uria mwega na acoke akauga kaundu kangi atiriri na njoke menyithie ati aria mohetwo no mohorwo uguo ni kuga mundu wothe uraigua ni tamunyite nigwate meciria make biashara yake akona ni njohe akona there is that spirit ya stagnation kana iguage ari in captivity kigo kenda ikirauga atiriri good news ni atiriri mundu ucio no ohorwo na mundu ucio no ahote guthi na mbere ona mundu ngiona ciana ciake hihi ni ciohirwo ni njohi riu ona tiga mirimu hihi ni ciohirwo ni njohi ikiohwo ni maundu maria mangi no ciohorwo niguo iyo niyo itagwo good news to the poor na mundu wothe ni akwenda eyurie muthenya wa umuthi kindu kiria giothe angienda kiohorwo kiambiriria kiri haha are you a carrier of good news or a carrier of bad news unginewa andu 10 waririe ri ungimatiga magietha guthi gwa guthikwo kana ungimatiga makiuga mena rucio rwega they have a better tomorrow that is the question ithuothe tubataire kwiyuria undu uria wi muritu muno ne baruthi no wega ujitikirie njuge atiriri andu aingi no maraigwa makwite ngoro niki ni tondu ariri ni Kenya ni tuikaraga handu hatari hega ha gwi compare na riri na mabururi maria mangi nego na riu tutiuye atiriri Ngai wa mabururi macio ri tiwe Ngai wa Kenya nego no tuone mabururi maria mangi magitirwo hinya ukona ni macokire thi no kona ni kuri na thina munene no tukariganirwo Ngai wa Kenya ri aroiga atia Ngai wa baruthi ri aroiga atia nego uguo ni guingienda kuga ati turi no tuohorwo na Ngai no aturathime we have a hope and we have a future itigwo baruthi nego kwi maundu meri matatu mandikitwo haria ni ndiramathombire muno igajoge kauga atiriri ona nigetha njire aria atumumuri macoke kuona mundu wothe uthikagiriria bad news akoragwo mundu mutumumu maitho make matingiona riri maundu maria Jehova Ngai areka mekuona maundu maria moru marekeka muini umwe akina akiuga atiriri racuria maitho ma ngoro cianyu nigetha muone wira uria Ngai arutite thiini wa bururi uyu gwenda kwira Kenyans kundu guothe murathikiriria racuria maitho na ni ndamuthaitha racuria maitho ma ngoro cianyu mutige gutuika itumumu cia kiroho racuria maitho ma ngoro cianyu muone wira uria Ngai arutire ciana citu muone wira uria Ngai aturutire ithui makiria anatukiria kwanagia na bara Ngai agatukiria makiria kwanagia na mirimu miritu ona gukira corona kwanagia na mafuriko na turi okuo tutihukaga racuria maitho ma ngoro cianyu mutige gutuika tumumu muone maundu maria Ngai aratwikira Kenya na no aguthi na mbere na kumeka ni thengio baruthi wow kuguo kuri na kirigiriro kuri undu mweru Jehova Ngai areka no tungituika itumumu turionaga kwanza itumumu cia kiro turionaga maundu maria moru maria marekeka matumaitu mariguago report iria itari njega na muico-ini turikionaga atiriri ta ciana cia Israeli andu cia kinyete thiini wa ibuku ria Ezekiel igakiugaga atiriri ithuĩ tukiri o mahindi momuri ona tugithira ona tubataire gukorwo tuthikithwo Ngai akimera ngumuruturura kaburi-ini icio murauga muthiku ni tondu ndina bata na inyuĩ Ngai ena bata na andu a Kenya Ngai ena bata na ciana citu
na tutige hihi gukiona atiriri either to ciana citu imucie tondu kuri ni maundu ni mahanire ta marugamite ta Ngai we mwenyewe ritho riake ritaturorete gucokera ringi njuge atiriri Baruthi nego tutigetikire gutuika itumumu wow Ngai kuri wira ararutira ciana citu Ngai kuri wira araturutira ithui na Ngai eri na bata na ithui niguo no icio nicio ciugo iria Ngai akuhete cia kumiriria muthikiriria ati mukristiano agikua ngoro uria nake tari mukristiano twage collapse riu ucio utari mukristiano ri akoragwe muthiru nio maugaga atiriri ni kaba gukua ti ona hoire oroiga gutiri Ngai ithui Baruthi tukwenda tuiria andu atiriri Ngai yeku ati nicoke tuge hari kiugo kiu gia kurikiriria kirauga atiriri ninge hujagerie uhoro wa mwaka wa Mwathani uria witikiritwo uga ni kuga atiriri nginya mwaka uyu wa 2020 totithwe tweikiririe ri ni mwitikiriku mbere ya Ngai ko mwaka uyu ti mwitikiriku tutingiawonire negwa gwenda andu mathikiririe mwaka uyu uronekana wina nduma ri ni mwitikiriku na Ngai no aguturathima Ngai no aguthondeka njira ikariria kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni atumaga weru-ini kugie na mai ri na kugie na njui kari weru uriku gatari weru uyu uyu riu weru-ini uyu turi gatari ugu weru uyu wa maithori ati ni atumaga kugie na riri na mai tu ni muoyo negwa kuri ona muoyo na nitugutura muoyo ithui amen na kwenda mundu wothe urathikiriria aregane na gukua na njiririe kuga ni ngutura muoyo tanie ni ndurite njugite corona will not colonize Kenya I believe it na no tu ithui no tukaumira na no tukaugaga Ngai ni atuhotanire amen na ni wega andu meke maundu maria mothe marerwo mundu ni ekire barakoa mundu ni ethambe moko no ni gwenda kuga muhonokia witu ni Jehova Ngai wa Israeli mumbi wa iguru na thi ucio ni we ugatuhonokia ti gwithaitira gwitu aca ona kiugo kia Ngai kiugite tutirihotana ni tondu wa matharaita ma bara tukuhotana ni tondu twina Ngai munene bururi wa Kenya wanjiriirio ni Ngai na Ngai ari hamwe na ithui amen na ona tutingihota kwigitira negwa tondu Jehova Ngai no atugite kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati nake uria murangiri agitura eritho na utuku mugima atura eritho arutaga wira wa buri Jehova Ngai angiaga kurangira itura Ngai arorangira Kenya amen thiine wa ritwa ria Jesu amen nituhoetwe na dakika igiri Mwathani thiine wa ritwa ria Jesu Kristo ni nguguthaitha muno Jehova Ngai we mutura muoyo ni tondu Jehova Ngai ni wikirite nimi-ini citu ona rurimi-ini rwakwa kwariria mundu wothe wi bururi wa Kenya ati Jehova Ngai we a God of good news you are not a God of bad news na ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuthererie riera ria Kenya kumania na uhoro uria utari mwagiriru na wa ituada Jehova Ngai ni twaguthaitha ni ndaguthaitha ni tondu aria mohetwo ona ni tondu wa itumumu iria itarona wira uria munene urutire Kenya Ngai ni ndaguthaitha marohinguka maitho maroracuria maitho ma ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria magomeirwo ni mirimu Ngai uramahonia guoko gwaku kurotura kuri iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya ona twetikia amen amen mundu ngienda kuhoerwa honoke mundu ngienda hihi ona gugikihoerwo ni undu wa maundu mangiarangerera egugukinyira na namba eriko namba o ino ndirahuthira 0721 64 35 38 nigumicokera ringi nigetha mundu ngienda kunyandikira message uraga tu andu ni undu wa nesha wira ito matwandikire message ya kiria mangienda twere 0721 64 35 38 Baruthi ni ndakena muno thank you so much asante okay